O rĩrĩ gwatigara mĩeri 19 nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio, President William Ruto augĩte kĩama kĩa UDA no gĩgũthiĩ na mbere na gũtuma ndũgũ na ciama ingĩ cia kĩũteti nĩguo kũmba ngwatanĩro ĩgũthukia mũng'ethanĩro na kũiyũkia wathani gwa itĩna rĩngĩ. Chama ya UDA sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM tupangane. Haya, kujeni hapa tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi? Akĩaria thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana mũcemanio-inĩ na atongoria a UDA kuma kaunti ya Nyĩrĩ, President augĩte ngwatanĩro ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩtarũ kana rũrĩrĩ rwatigwo na thutha, kuona hau kabere kũrĩ na icigo ikoretwo itakũgaĩrwo keki ya bũrũri na njĩra njagĩrĩru. Mimi nimepangana na nyinyi, na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Hamwe na uguo, President akiuga gũtirĩ tabarĩra ona ĩrĩkũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, kuona nĩwe ũgũkorwo ũgĩcirora na ũyũ nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthingi wa gũthurwo rĩngĩ, kuona ndũgũ yake na Nyĩrĩ yamatire kuma tene. Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzisha kuzima ukabila? Mkanipigia kura ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Atongoria arĩa mauma kuo matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa makiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathiĩ na mbere na kũhingia irĩko ciayo, gũkũ makiuga kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na mũthĩgi wa ũtongoria kĩrĩma-inĩ. Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi ni nafanyia serikali hiyo kazi. Inawezekana tuanzishe mjadala na mambo ya kusonga kwa kimaendeleo kwenda first world nation, lakini tukome ama tusite njiani sababu ya kutokuwa na uongozi imara. Kazi inaendelea ama haiendelei? Kazi inaendelea, tupatie president wetu nafasi, na ninajua 2027 ikifika ni Ruto ndani ndani ndani. Your Excellency, the journey to Singapore, watu wa Nyeri na viongozi wa Nyeri wamesema tuandamane twende Singapore pamoja. Uongozi ni kunyenyekea, kuongea na watu wetu polepole pole, na ile uoga kidogo tulikuwa nayo ya kwamba pengine umekasirika na sisi, umetuacha, hiyo uoga imeisha. President ambĩkĩte icera rĩrĩ thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua kuga akũhũra kambĩ kĩrĩma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 akĩendia kĩoneki gĩake na kĩama kĩa DCP. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na igũrũ.